Arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kandongu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mothiũ mao mena gĩkeno marĩte raini o mũndũ agĩtaha maĩ rita rĩake, maĩ marĩa matarĩ moneka cukuru-inĩ ũyũ. So mostly thĩna ũrĩa ndonire mũnene na kĩrĩa gĩatũmire twenje gwetha maĩ nĩ ũndũ ciana itingĩhota gũthoma itarĩ maĩ. Mwarimũ ndangĩhota gũthomithia ciana igĩthiaga gwetha maĩ nja kana igĩkuaga maĩ. Nĩkĩo twahotire gũteithia thukuru nĩkĩo gĩe maĩ na purpose nĩ ũndũ thukuru nĩguo ndathomeire nĩkĩo mahote kũgĩa maĩ na tũhote gũthiĩ na mbere na ciana igetha ihote kũhĩtũka. Kũringana na aciari hamwe na arutani, ũteithio ũyũ ũkĩte hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ arutwo makoretwo makĩgirĩka makĩria rĩrĩa riũa rĩakĩrĩria, oro hamwe na gũkinyanĩria mabata mao ma ũtheru. Na thukuru ĩno itũ nĩ ĩrakoretwo ĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ ndĩ mũciari thĩinĩ wa thukuru ĩno kwa ihinda inene, na reke tuge ciana citũ nĩ maĩ irakuaga igoka namo na nginya itireiganagia. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ no nĩ tuonete Ngai mũnene. No ithuĩ tũitaga maĩ irathi na maĩ ma gũita irathi tumaga namo mĩciĩ-inĩ, koguo gũkũ nĩ twarĩ thĩna mũnene mũno wa maĩ, na rĩu nĩ rĩigua maĩ nĩ gũitĩkanga marĩitĩkanga nĩ gũkorwo foundation ya Karanja, Bernard Karanja nĩ atũreheire mwendereo ũcio wa maĩ na nĩ tũrona ũtiganu. Matũra marĩa marigicĩirie cukuru ũyũ makoragwo na thĩna wa maĩ, aikari magĩtetia kũriganĩra. Tondũ mwana ũrakoraga mwana nĩ mũnini na okĩte na maĩ mũtũngi wa lita 10. Na ũkona mwana ũcio ena ũritũ mũnene tondũ nginyagia rĩmwe aciari tũrokaga tũkamakinyia harĩa ngĩti-inĩ makahota kũingĩria maĩ thukuru nĩ tondũ gũtirakoragwo maĩ ma gũthambia ona mao ma kũhũthĩra. Maugĩte atĩ maĩ nĩ kĩguni kĩnene gũkũ, mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ akiuga atĩ ũteithio ũyũ nĩ ũgũteithia itũra rĩrĩ na njĩra nene. Na ciana nĩ ngenu, nĩ tuma na aciari a few representative mona kweri thĩna wa maĩ na nĩ mũthiru thĩinĩ wa thukuru ya Kandongu. Na that foundation under Bernard Karanja who is still with us atwĩra no ende kĩrikarike hanini gĩthiĩ biti ta 50 so that thĩna ũcio wa maĩ ũthire now and forever. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩkoragwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa maĩ matũra-inĩ maingĩ, kuona atĩ mĩena ĩmwe nĩ ĩhutagio nĩ riũa makĩria. Itũra rĩrĩ na thĩna wa maĩ toguo mwarimũ auga tondũ kĩrĩ Wasco maĩ matirakinya ũrĩa magĩrĩire tondũ maĩ matena pressure, koguo itũra rĩrĩ na thĩna wa maĩ na nĩkĩo tũrauga andũ mangĩhota gũteithĩka na kwĩna nginya secondary ona tũramateithirie na maĩ nĩgetha mahote kũnyua maĩ, koguo na andũ a itũra magĩteithĩka. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ tondũ ithuĩ tũrenda andũ mateithĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandongu, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.